makwa mothe. Kumana na gũcenjia kwa mahinda, mĩtugo ya Mũgĩkũyũ nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtiganĩrio, bamĩrĩ nyingĩ igĩteanĩria mũtugo na ũndũire wa gũtabanagia mĩcemanio ya bamĩrĩ. Nĩ ũrĩgĩaga na hinya. Ĩndĩ mwena wa Gacũĩro, Tetu, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, bamĩrĩ ĩmwe nĩ ĩtabanagia igongona rĩa kũrehe hamwe njiarwa inya cia bamĩrĩ ĩno. Ũyũ twokire naguo idea ĩno ya kũmatha kĩrĩra kũrĩ aciari aitũ, twokire nayo nĩ tondũ andũ nĩ maumagarire mũno, harĩa tũkinyĩte tekinoronjĩ nĩ nĩ yũkĩte igũrũ mũno, na andũ nĩ maumagarire magĩthiĩ diaspora, magĩthiĩ Nairobi, makĩaga kuona time kana kahinda ga kũheo kĩrĩra kĩao na mĩkĩre ya maũndũ marĩa aciari aitũ mekaga. Na rĩu tũkĩona nĩ wega mũno tũgĩe na ũndũ ũyũ, tũnyitane ithuĩ twĩ third generation, tũĩte aciari aitũ nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ, magũranaga atĩa, matwĩre nyama iria cirĩagwo gũkũ rĩ, tuonaga ikĩrĩo rĩ, cirĩagwo nĩkĩ? Bamĩrĩ ĩno yugĩte ĩcokanĩrĩrie njiarwa icio harĩ njĩra ĩmwe ya gũcokanĩrĩria ciana, amu kumana na gũcenjia kwa mahinda mũtugo wa bamĩrĩ gũcokanĩrĩra ũthiĩte na mbere na gũtiganĩrio, ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra mĩikarĩre mageca. Na rĩu thaa ici tũkinyĩte kahinda ga kwendia airĩtu aitũ na anake aitũ kũgũrana, na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, gwathiaga atĩa, nĩ tondũ maũndũ macio rĩ, matwĩte mamahĩmbĩirie marĩ o, na ithuĩ tũtikoragwo na nabathi ĩyo, tũtikaiye gũtuĩka a kũhobanĩrio nĩ maũndũ. Ĩ toguo gũkwĩragwo atĩ andũ mathiaga magathiĩ makaingĩra mĩhĩrĩga ĩngĩ tondũ ona ndoĩ mũhĩrĩga wake nĩ ũrĩkũ. Ona ũngĩmũria we ũrĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ atĩ no athire kũria akĩoya kĩbandĩ ũngĩmũria mũhĩrĩga wanyu nĩ ũrĩkũ ndangĩmenya. Rĩu koguo rĩu nĩ ũndũ wa gũtukana gũkũ tũratukana rĩ, nĩwamenya rĩu andũ nĩ makũmenyana ũhoro wa mĩhĩrĩga. Maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ gũcokia mũtugo wa kũnyitanagĩra nĩguo kũrigĩrĩria andũ a bamĩrĩ ĩmwe kũhikania matakũmenya. Tũĩ history ya aciari aitũ na aciari a aciari aitũ na kĩrĩra kĩu nĩ gĩthiaga gĩgĩthira. Koguo nĩ wega ũguo mareka, no ũkore nĩ wahikia cousin yaku, ta rĩu nĩguo mũndũ ũcio ena mĩgũnda mĩnene mĩnene mĩnene, koguo no ũthiĩ kũhikania kana no mũcemanie na mũndũ na mũtiũĩ inyuĩ mũrĩ a nyũmba ĩmwe. Ciana citũ imenyane, tondũ rĩu andũ nĩ marĩtũngana Nairobi, matũngane Mombasa, matũngane Gĩthumo, mahikanie. Magĩcoka gũcoka gũkũ rĩ, ũroria we ũroria mũirĩtu we rĩ, we ũrĩ waũ? Ĩhĩ ndĩ wa ng'ania gwitũ, ũkaigua atĩrĩ, ithuĩ ũyũ ti cousin ũyũ. Andũ mangĩaga kũmenyana rĩ, nĩ makagũrana. Mũndũ ahikagie nginya mwarĩ wa nyina kana mwarĩ wa ithe, tondũ matiũĩ. No rĩu ta ciana ta ici ũguo icokanĩrĩirio rĩ, nĩ ikũmenyana na matingĩgũrana. Maugĩte nĩ mweke mwega wa gũthomithia mbeũ njĩthĩ mĩtugo na ũndũire wa mĩhĩrĩga yao, nao akũrũ makĩũrio gũkorwo magĩtũgĩria ũheani wa kĩrĩra. Sisi tumekuwa westernized, ũkona tũranjia gũbuata athũngũ na tũtiũĩ maũndũ ma athũngũ wega, tũtiũĩ mekaga maũndũ mangĩ nĩkĩ. Koguo ndĩrona nĩ wega tũgecokanĩria ũguo tũrecokanĩria na tũgabundithio kĩrĩra ũrĩa tũbataire ithuĩ ta Agĩkũyũ na andũ a nyũmba ĩmwe ũrĩa tũbataire gwĩka maũndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbũgua.